Thirikari ya kaunti ya Laikipia yugite ni yarire mibango mega ya gukurania andu ethi niguo kumateithia gwikuria na kuona ni hindi arutwo mahingite cukuru. Atongoria matiganite kuma Laikipia mugite gaka ni kahinda kega ka aciari kwaraniria na ciana ciao itemi-ini ria kumateithĩrĩria gwĩthemana na maundu matari na ũguni muturire-ini wao. Uria ingiuga ta waziri wa youth, aciari ni tukorwo close na ciana tondu ciana nyingi taru mena ta wiki 3 megokorwo mucii kuri maundu maingi muno marathi na mbere matura-ini. Ciana ici ni cikwenda kuhiririo ni aciari nigetha maheo idea na kuria magiriro gwika ta holiday. Ni kuga tu support thirikari na tu support mbeu njithi uria kwahoteka. Na wewe mucii tiga kuingata mwana omwiraga ni munyui wa vangi, tiga kumwira mwite omwonererie akora meta muthuri wa itura ka mutimia ungi akariria mwana ucio kahora tondu ngithio mukokeire ciana cia riu tiria cia ti uria twari ungimukokera ri urona ona maroya mukanda makeita rekei marehwo hakuhi tumaririe hakuhi tumanyite twamapongeza ni maundu maria marathi na mbere na gwika kuiga amani na ona kwaraniria wenyewe kwa wenyewe. Twakimoria atiriri no wega mathi na mbere na kunyitirira bururi witu, bururi uyu ni witu nao na riria manyitirire bururi na bururi ukagira ri ona ciari yao mena amani. Maritie mari gicagi-ini gia Kang'aya wa Njira mwena wa Gatero thiini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia ithwiro kuria makoretwo na mweke wa kwananiria na atumia na andu ethi na thutha ucio makamatuga na indo itiganite cia uteithio. Mugiti andu ethi mari na hinya na ugi muingi uria makoretwo magithoma na uguo mangiaga kuonererio mwerekera mwega umenyo ucio no wage kumateithia. Wahota kwariria ciana citu hindi no mari holiday tuma encourage there is a life beyond the age they are. Tondu maundu maingi maria mangi divert youth guku uhoro wa drugs mwana munini ni arora ni undu wa ku interact na ciana iria engaged na maundu maingi. Turehe ciana citu hamwe tumaririe tuma direct tumahe activities iria mangihota gwika during this holiday. Turehire kindu kinini nigetha muciari ucio akiaria na mwana hari kanyamu karahia haria riko ni kuri na kamutu kwina gacukari kwina kindu kingi kwina gathabuni kwina tissue muciari ucio ndakihota kuhe mwana ndeto aikarite uguo. Twariria ciari aitu mahote kwariria ciana ciao gucitwara na mitugo iria yagirire na ona gucierekeza na uria kwagirire guikarwo ni mwana mwega. Ngiriboti Inooro TV kuma itura ria Gatero guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi.